Ona gũtuĩka corona ndĩkinyĩte bũrũri-inĩ, kĩmathako wa Kenya nĩ ahutia hanene kuona timu nyingĩ itigũbanga thabari cia nja ya bũrũri thutha wa Kiama kĩa mahenya bũrũri-inĩ kwandĩkĩra athaki gĩkĩmoria metheme kuma nja ya bũrũri-inĩ kahinda-inĩ ka mweri ũmwe. Mahenya matiganĩte arĩ hamwe na mahenya ma marathon ma mĩciĩ ya Paris, New York, Barcelona, Rome na Boston makĩamba kurugamio. Mahenya ma marathon makoragwo marĩ imathĩro rĩa thahabu kũrĩ ateng'eri kuma Kenya na gũtirio kwamo kũrathararia mĩbango mĩingĩ. Timu cia Kenya Sevens na Kenya Lioness itiramenya kana nĩ igũthaka ngucanio-inĩ cia London Sevens na World Cup. Kuona watho nĩ ũragiria timu gũthiĩ nja ya bũrũri. Mathako maya makĩrĩgĩrĩrwo kwanjia tarĩki 23 na 30 mweri wa gatano. Mathako ma Olympics na marĩa maharagĩrĩrio thutha wa mĩaka ĩna marĩ hatĩka-inĩ ya gũtĩrio angĩkorwo gũtigũkorwo kuonekete kĩhonia. Ngucanio cia kũigatĩra tigiti wa mathako ma Olympics ikoretwo igĩtĩrio mabũrũri-inĩ ma Rũraya na Asia ĩrĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Nakuo America mbĩrĩka cia mũbira wa ikabu NBA nĩ cirugamitio thutha wa muthaki wa timu ya Utah Jazz Rudy Gobert guthimwo nĩ gukorwo na homa ĩno. The game tonight has been postponed. You are all safe. And take your time in leaving the arena tonight and do. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie wĩkũigwo kĩheri-inĩ na ngucanio ĩno gũkanjwo. Ikinya rĩa kũgitĩra mũthako ũyũ NBA yarekereria Ndumiriri ya kurugamio ngucanio ciothe cia kĩmera gĩkĩ. So that changes the dynamics for the Jazz. Ruo rwa corona rutire mũbira wa ikabu-inĩ ta nginya ngucanio cia UEFA, Europa, Formula 1 na cricket. Ici arĩ imwe cia ngucanio iria iteithagia irabu kũngania mbeca nyingĩ rĩrĩa macambĩki maraingĩra kĩharo. No rĩu mabũrũri ma Faranja, Athaki na Spain marathaka ngucanio itarĩ macambĩki ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra gũtherema gwa coronavirus. Mabũrũri-inĩ ma Italy na Iran gũtirĩ mũthako ũrathiĩ na mbere na kuongerera kĩronda cumbĩ mũthaki wa Juventus Daniel Lugani nĩ anyitĩtwo nĩ virus ĩno. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.